Nĩ mũcemanio ũgũkinyĩtio nĩ arĩmi makũiyũirwo nĩ matũkũya na ngarari nyingĩ makĩenda gũtaũkwo nĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩria o kũrĩhwo marĩhi ma thĩ. Magĩkũa atĩ ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno no ũkorwo ungumanĩtie marĩhi mao na gũcũngĩrĩria o gũkorwo makĩamũkĩra mbeca nini gũkĩra ũrĩa marerĩgagĩrĩra. Maũndũ ma wabici tũrona wabici hena handũ hatarathi wega na mathabu marĩkirie gwĩkwo magĩcoka ningĩ matuke nĩ megũcokerwo rĩngĩ ona nĩ hinya mũno gũtukana mekuoneka mathiaga magakora o ũrĩa marekirwo na ũrĩa wekire megũcoka o ũguo. Ithabu ritũ rĩrarĩ thĩ mũno tondũ tũraheirwo ciringi 111 na kwaria makũrĩ na kũndũ kũhetwo nginya ciringi 124 na twarora ũguo tukona atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ kũringana na kahua gaitũ ũrĩa gakoragwo karĩ mbere rĩ ithuĩ nĩ tũrĩaiye orende gitu nĩ kĩiye na kumagia hau rĩ matigacoke gũtukua ũguo rĩngĩ tondũ ithuĩ tũrĩtĩkĩra kũheagwo mbeca itarĩ nginyanĩru. Ithuĩ maratwĩra ũhoro wa development twarora yes mĩrabe ĩkĩrĩ mĩega na nyũmba nĩ tũgĩakĩrwo manyũmba ta maya ũguo rĩu manene no twatũkorwo gũtirĩ mbeca ndũĩ ithuĩ twendaga mbeca ona tiga atĩ manyũmba maya manene ithuĩ twendaga kono tũte kuona mbeca rĩ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa ithuĩ kĩgĩkorwo gĩtũkenia. Na kangocho nayo nĩ 6.5 na ratio ya kahua ga cherry na green coffee kagĩirwo nĩ kũrĩnjĩra 1.3 to 6.3, 6.4, 6.5 hau nginya 6.1. Ona kũrĩ ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno John Ngure nĩ atarĩirie atĩ gũtirĩ ungumania wĩkĩkĩte mathabu-inĩ ma marĩhi ma mwaka ũyũ akĩruta ihoto iria ahotire kũiguithia arĩmi aya cia ũrĩa mbeca ciao ihũthĩkĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ mweri 24 nĩ twagĩa mũcemanio ũcio ũrĩa guo maũndũ mothe matarĩrio kũringana na ũrĩa marĩ. Mauma na allegations ũhoro wa rĩti magoka makaria ũhoro wa development. Ngure agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ thothaitĩ ĩno nĩ kũrũmĩrĩria mendekithia ma arĩmi ma ũrĩa marĩhi mao marĩhũthagĩrwo gũtabania tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ngucanio ĩno ĩgĩũka rĩrĩ mogarũrũku sekta-inĩ ya kahua mathiĩte na mbere gũtabanio guothe bũrũri-inĩ. Minista wa ũrĩmi Peter Munya akĩhinyĩrĩria atĩ no nginya mũrĩmi agunĩke na ũrĩmi wake. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngugi.